Rĩu oya karatathi twanjie harĩa hagĩrĩire. Maathani 10 Yes. marume na maya nĩ mahiũ. Woo! Marume. Marume tafadhali. Na nĩ mũndũrũme wothe. Mũndũrũme wothe. Na kana ũhikanĩtie kana ndũhikanĩtie, ũrĩkĩhikania. Nĩ ũrĩhikania. Thikĩrĩria haha rĩu. Ĩni, nĩ ũrĩhikania. Rĩa mbere. Rĩa mbere. Nĩ rĩa bata mũno. Ke ngũthomere tu na ũrĩa nyandĩkĩte haha na gĩthũngũ, nĩgetha njoke ngũtware na gĩkũyũ, nĩgetha rĩkũingĩre. Keep thy eyes on thy own wife, not thy neighbors. Atĩ? Maitho maku rĩ, nĩ mone tu mũtumia waku, matikone neighbor. Barothi rĩu na harĩa tũkwanjia gũthoma Bible rĩu. Tondũ tũingĩra harĩa tũkũharĩrĩria. Maitho maku mone tu mũtumia waku, matikone neighbor. Rĩu nĩ rĩathani rĩa mbere. Thĩinĩ wa Ayubu. Nĩnjũĩ he mũndũ wĩga impossible. Ayubu 31 mũhari wa 1. Ayubu 31 mũhari wa 1. Ayubu 31 mũhari wa 1. Mũhari wa 1. Aya, ĩroiga atĩrĩ. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu? Cokera rĩngĩ, cokera rĩngĩ, cokera rĩngĩ. Cokera rĩngĩ. Haha nĩho ũkoraga andũ magĩtaũra ũrĩa marenda. Mũndũ agĩtaũra na njĩra yake. Thoma hau. Thata ya ngoma, thikĩrĩria haha. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Reke tũmere nĩ ha. Nĩ Ayubu. 31 mũhari wa 1. Job. That Job 31 verse 1. Andĩka. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Kũgĩa karĩko. Tete nĩ ũraria nĩ Job. Nĩ ũreciria makĩrĩkanĩra nĩ ha mamũtwaraga maitho maya. Ũngĩona akĩĩtaga mũcemanio marĩkanĩre. Marĩkanĩre akarĩria maitho. Kwanja gĩthũngũ gĩte atĩrĩ akĩmake covenant. Akĩmake covenant na maitho. Ndũgĩcirie Job he ũndũ. Nĩ onaga acha no menye Job rĩ. Andũ matirĩ magandaci wega Job rĩ. Nĩ ahetwo gĩtĩo mũno. No rikene maandĩko maugĩte atĩrĩ nĩ ateithagia atumia ndigwa mũno. Nĩwe Ngai anarutĩra wĩira nĩ amwendete. Ĩni. Ĩni. Na bũrũri gĩtũme twarĩ hau tano kahau tũkuga atĩrĩrĩ. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ. Nĩwe wateithagia atumia ndigwa mũno. Andũ arĩa matonaga rĩ arĩ maitho mao. Arĩa matathiaga arĩ magũrũ mao. Koguo nĩ ahĩtũkanaga na atumia ndigwa mũno. Akĩmateithia nĩ ahĩtũkanaga na atumia ndigwa. Na rĩngĩ mũtumia wa ndigwa rĩ atigwo nĩ mũthuri wake after mĩaka igana na makahĩtũkana na Job. Job ũkona maitho make nĩ ta maraona. Nĩ ta marenda kũhĩngĩcĩka. Akĩona acha niĩ Job. Handũ gũtinda ngĩhĩngĩcwo ũguo rĩ reke ngĩe kĩrĩkanĩro na maitho makwa. Na tondũ nĩ njũĩ he mũndũ tũraria kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ wake. Yes, yes. Kweno. Ona maitho maku tũtirakũmenya. We tũrarĩria. No ta maka he mũndũ tũrarĩria. Na twakorwo thaa ici harĩa ũratũthikĩrĩria. Maitho maku nĩ mekwenda he handũ mekũhĩngĩcĩkaga. Matũramonaga ũcio mwendagia nake nduka. Ona tokorwo monaga mũndũ mũrutaga nake wĩra. Kana wonaga nginya secretary waku. Nginya na kĩrĩkanĩro na maitho maku. Ta thomera hau barũthi rĩu. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu? Taigua! Arauga atĩrĩrĩ, ndina kĩrĩkanĩro na maitho makwa, nĩ twarĩkanĩire maitho makwa, ndingĩrorera mũirĩtu. Koguo nĩ kuonania nĩ ameroragĩra. No akĩrĩkanĩra na maitho tafadhali. Ona wana mũirĩtu. Kũrĩ andũ mekwarĩria maitho mĩaraho ĩno. Kũrĩ andũ megwĩtana mũcemanio wa hi na hi. Yes, yes. Nĩ ũiguaga press briefing ya hi na hi. Atĩ president arandĩkia mohoro. Ihinda rĩothe kwambĩrĩria rĩu. Rĩu kũrĩ andũ mena meeting kwambĩrĩria thaa ici. Pastor Mũrĩithi, twĩ hamwe? Bũrũri cokera rĩngĩ hau nĩgetha mũndũ wothe ũranyita ti ithuĩ ti maandĩko maitũ. Acha, ti maandĩko maitũ, nĩ Bible. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Aiwe niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu? That's it. Na kwanja nĩ kĩũria aroria. Nĩ kĩũria ingĩhota atĩa? Andũ aingĩ hau, andũ aingĩ hau, andũ aingĩ hau. Nĩ angũu. Ta share video no ĩ, nĩgetha andũ arĩa marabatara kwĩyũria kĩũria kĩu rĩ. Andũ arĩa marabatara kwĩĩta kamũcemanio na maitho rĩ, mambĩrĩrie o rĩu. Nĩkĩo twĩ haha. Nĩkĩo twĩ haha. Na ma nĩmo maũndũ maya tũkaga kwaria haha. Ĩni, andũ a Greece, tondũ ndaigua Mama Boaz ndaigua nĩ ũrathikĩrĩria. Ĩtawa andũ a Greece hau. Mere, mũndũ nĩ athondekaga. Akarĩria maitho make. Atĩ ona wana mũndũ wa nja rĩ, ndũgũtinda ũkĩmwĩrorera. Na Ayubu araria ũtũwe nĩonaga. Ndakora ateithagia atumia ndigwa. Koguo rĩ, na toro ũguo nĩ ahetekete gĩtĩo harĩ kĩhingio gĩa itũũra. Koguo ekihingo-inĩ gĩa itũra andũ aingĩ mũno mahetũkĩte gĩtĩo maratwĩrorera no magũithagio nĩ maitho. Ĩni barothi mũtithie na mũndũrũme barabara ena mũtumia wake ahetoke mũirĩtu ndagĩka ithatũ akĩrĩ cia kũmwĩrorera. Taigue atiga ngwĩra haha wa mũndũ oiga atĩrĩrĩ arĩa mekua rĩ mekuga Ayubu nĩ akuire na maitho matirĩ mbathia. Na ngũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ona Saitani akĩgeria nginya hawa rĩ amonirie itunda marĩko makiuga atĩrĩ akĩona na maitho make itunda nĩ rĩega. So gũtirĩ kĩndũ kĩũru na tugithanirie haha mũndũrũme affectagwo nĩ kĩrĩa arona. Mũndũrũme nĩ ahĩtagĩrio mũno nĩ maitho. Mũtumia nĩ akenagio mũtumia ona moko mũtonanĩte nake ũmwarĩrie tu ciugo ũmwarĩrie tu ciugo akwende na ndarĩ akuona akwende tu nĩ ũrĩa ũmwaragĩria ona angĩgĩkenio nĩ voice yaku ĩkũigua voice ĩyo rĩ nĩ ĩrĩa kĩrĩa mumĩtaga atĩ ĩyo voice ĩyo nĩ ĩrĩa mamĩtaga kamwe kuga atĩ no wende mũndũ ũcio nĩ ũrĩa aria. Bũrũthi ũngĩkĩiguĩka ũteruta bũrũthi bũrũthi ta mĩtambo-inĩ nĩamenya kũrĩa atumia makũiguaga kigua bas na riko twacemania na barothi ũraria ma aigua tu ũrĩa waragia na ndarĩ akuona no akenagio nĩ barothi ona gũkĩra andũ mangĩkiuga hikia na nĩ ahiku nĩ mwario tu no rĩu ithuĩ tũtihana ũguo ithuĩ nĩ tuona mũndũrũme no one mũndũ mũirĩtu meraini-inĩ bengi-inĩ amwende atukanĩrwo nginya ambia gũthiaga kũiga mbeca ciige mũhuko tiga ũguo ambia gũcaria namba amume thutha ũguo amume thutha ũguo nginya arore nũ mauma nake nũ mauma nake amwĩre rĩu rĩ ko tangĩ organizer nyone kana namba gaka nĩguo gũikia kĩndũ kaba arĩhe tondũ nĩonire ĩni ũguo thĩna nĩ maitho thĩna maitho na nĩkĩo Ayubu augire nĩ arĩkanĩire na maitho make egũcoka akĩona mũndũ wanja atĩa. So nĩkĩigua mũndũ nĩ Ngai mamathakarire ndĩrakwĩra mawoi tũkĩhikania matiahana afu kwanja ndiĩ kana nĩwona ndugu ciahikania hĩndĩ ĩyo nĩguo cemanagia nao athaka ũkona maya nĩ magerio matheri ũrigagwo atĩrĩrĩ ũyũ mararĩ kũ ararĩ kũ. Jeremia 5:8 Jeremia 5:8 Jeremia tũrĩ o point ĩyo nĩ hĩndĩ twambĩrĩria koguo ũyũ waingĩra thaa ici ndũcereirwo nĩ hĩndĩ twambĩrĩria twarĩtio maũndũ tu o 10 tu amaci 10 alamo nĩ mwaki. Wewe YouTube subscribe na ũcoke share video ĩno make sure nĩ wathiĩ harĩa kende nĩ kuona kabatoni ga subscribe ũhihinye notification bell nĩgetha hingo ciothe twathiĩ live Friday nĩũhotaga kuona na ũshare video ĩno. Wawe Facebook ũranu watch party share video ĩno arũme arĩa mwe gũkũ nĩndĩramenya nginya mũratukanĩrwo no rĩu rĩ share nĩgetha ũteithie mũrataguo tondũ nĩ tũwaine ũkĩigua arũme makiuga ai korwo nĩ ng'ania uma haha rĩ aha ngĩhetũkire nake tene ndikwenda kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩa hũthũkagĩrwo no ũkĩrĩkĩre mũndũ ng'ania nĩ mũndũ ng'ania nĩ ndinauga nĩkĩ Jeremia 5 8 8 Aya ũroiga nyana inyanya andũ acio rĩ macangacangaga ta mbarathi ĩhetwo irio ĩkanuha ĩkahũna o mũndũ wao akeriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tacokera rĩngĩ andũ acio kwĩ andũ mararĩrio haha mahana ta kĩ andũ acio rĩ macangacangaga ta mbarathi ĩhetwo irio ĩkahũna macangacangaga ta mbarathi ĩrĩkĩtie kĩ ĩrĩte irio ĩkahũna ĩrĩte irio ĩkahũna koguo ti andũ ahũtu nĩ andũ ahũnu. O mũndũ wao akeriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ o mũndũ wao akeriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. So koguo nĩ kũrĩ andũ moĩkaine nginya Biblia nĩ ĩramagweta andũ meriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na haha aria ũhoro wa kũrĩa irio ũkahũna rĩ hĩndĩ Bishop Harrison nĩ aragia ũhoro wĩgiĩ fasting na akiuga nĩ wega kwĩnyerekia by the way tondũ augire wona wahũna nĩguo wĩciragia kũiya gũtharia he mehia marĩa mokaga na kũhũna. Barothi rĩ githĩ ndũrĩ na Bible ĩyo ngwĩtĩkania na Archbishop mũno niĩ na ndĩmũnge mbaru he verse ndĩrenda gũthomera haha barothi na nĩngwenda ũmathomere thoma thĩinĩ wa mũcokereria maathani 32 Deuteronomy 32 Deuteronomy gũcokereria maathani mũhari wa 15 haha nĩho horo rĩ 15 no rĩrĩ Jeshuruni nĩ kũnora anorire Jeshuruni nĩ kũnora anorire agĩikia hati we rĩ nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Cokera rĩngĩ hau. Jesuruni nĩ Isiraeli he. Jeshuruni rĩ nĩ kũnora anorire. Jesuruni keminĩte the upright one. Agĩikia hati. Nĩ kũnora anorire. Koguo nĩ rĩikirie hati. Nĩ anora. Koguo nĩ kũrĩ andũ maikagia hati manora. Mahũna magĩikia hati. Nginya kĩhiko-inĩ. Kana mũndũ nĩ ikia hati. Atĩ mũndũ rĩrĩa arĩ na thĩna nĩendete mũka wake mũtumia wake matiumanaga ikinya agĩa tũbeca rĩ. Akĩona mwĩkĩrĩre wa mũtumia rĩ. Akĩona nginya mũtumia wakwa ti mwega. Tiga ũguo ũkaga reke thiage ũkaga. Hĩndĩ ĩyo akamenya ndarĩ mũthomu. Atĩ ona we ti mũthomu atĩ ndathomu. Niĩ ndanakĩona arũme maroiga atĩrĩrĩ mũtumia wake ethe ngari ya gũka yake he airĩtu marambukĩte. Tena andũ mambukĩte. Agathiaga nao mũtumia ethe ĩngĩ. Mũtumia aikio matatũ-inĩ okage. Cokera rĩngĩ hau barothi. Cokera rĩngĩ hau. Cokera rĩngĩ hau. Verse 15. No rĩrĩ Jeshuruni nĩ kũnora anorire. Jeshuruni nĩ kũnora anorire. Agĩikia hati. Agĩikia hati. Werĩ. Werĩ. Nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha. We nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha. Ũkahũna mũno. Ũkahũna mũno. Nĩ hau ha bishopu. Wa kwĩhinga. Hĩndĩ ĩyo agĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire. That's it. Akĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Onake tũhũthĩre hau ona to Ngai matiganaga nao nginya atumia. Nginya atumia o matiganaga nao mũno. Mahũna. So koguo kũringana na Bible rĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria atumia andũ ao. Na nĩkĩo Jeremia 5:8 mauga atĩrĩrĩ andũ acio mahũnĩte makanjia kũũrũra. Rĩrĩa wagĩa kĩndũ ũngĩ ũyũ. Yes. Nĩguo ũrũraga. Tondũ nĩũramenya nĩ ũgũkiria andũ othe. Waka nyũmba. Ũrarĩria mũndũ othe agwĩtĩkĩrĩte. Tondũ wĩ mũhũnu. Wagũra ngari. Nene ũkĩingĩria nginya andũ aya ho. Ĩni. We. Aya. Ithuĩ haha no gũtema. Na maandĩko. Ithuĩ handũ hangĩ tũrathoma. Nĩho. Tũtirĩ na ngathĩti haha. Ũndũ wa kerĩ. Na nĩnjũĩ mothe tũtikũmarĩkia ũmũthĩ. Rĩu ndĩrarigwo atĩ ithuĩ tũkĩona ngĩkire ta ũrĩa ngwatĩrĩire. Tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩguo ngwĩrutĩire. Rĩu ma ngwĩrutĩire ma. Bũrũthi ũkĩthome ũndũ wa kerĩ nĩgetha tũcoke. Ona twatigia ndũkamake tũrĩ haha Friday. Ona twatigia ndũkamake tũrĩ haha Friday. Ũndũ wa kerĩ. Thou shalt not take thy wife for granted. Thou shalt not take thy wife for granted, but will honor and respect her as thy equal. Tuthomere Peter wa mbere, First Peter chapter number 3. Ha point o point ina maandiko. O point ina maandiko. Marũa ma mbere ma Petero. We, marũa ma mbere ma Petero nĩ maya. 3:7. 3:7. Yes. O ũguo taguo na inyuĩ athuri. Tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega. Na mũtĩage mũndũ wa nja. Tondũ ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ. Ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo. Mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikarigĩrĩrio. Cokera rĩngĩ. Oi, wanja ha mahoya rĩ. Nĩho hau. Kũrĩ andũ mareka mũgarũ no nĩ marenda mahoya mao maiguo. Cokera rĩngĩ. O ũguo taguo inyuĩ athuri. O ũguo ta nĩ athuri mararĩrio haha. Tũraniai na atumia anyu. Tũraniai na atumia anyu. Kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega. Kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega. Na mũtĩage mũndũ wa nja. Tĩaga mũndũ wa nja ona mũtĩe. Tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ. Tondũ ta ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ. Ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu. Akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo. Mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikarigĩrĩrio. That's it. Meaning ũngĩaga gũtĩa mũtumia waku nĩ ũragirĩrĩria mahoya maku. Ngai. That's it. Ĩno hau nĩ ũgwati. Nĩ ũngĩkĩ tarĩu next week twĩna fasting twĩnayo. Na nĩ ndũĩ kũrĩ athuri makehinga. Na ndũtĩĩte mũtumia. Rĩu nĩ rĩathani rĩa bata mũno. Kĩndũ kĩa mbere mũtĩe. Mũtĩe. Ũthiĩ fasting na ndũmũtĩĩte. Acha, mahoya mategũkĩiguo. Ona ũkĩhoya na ndũmũtĩĩte. Mũtĩe. Na nĩkĩo tuona mũtĩe ndũkamũkue ũguo na ũhũthũ. Nĩ wa bata mũno. Mũrĩ erĩ rĩ, mũrĩ agai a wega wa Ngai. Mũrĩ erĩ. Tũranie nake ta ũrĩa ũkuona nĩ wega mũtũranie nake. Kanei nake. Na nĩgetha mahoya maku rĩ matikarigĩrĩrio. Koguo kwaga gũtĩa mũtumia waku no kwa affect mahoya maku. Na ngwĩciria nĩkĩo rĩrĩ he mũndũ ndika nĩ Reverend Monica wa Mũnga SM na handũ. Mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ no mũtige mũhetani na mũtumia waku. Mũtumia waku ũngĩkiuga hana gũtinda akĩũmbana na kiugo kĩu gĩ stick. Na nĩma nĩguo gũtinda ũgĩka. Ĩni. Ĩni. Andũ makĩona tarĩ ithako. Ĩni. That's it. Na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũthuri na authority igũrũ rĩa mũtumia. Ĩĩ. Koguo mĩario ĩrĩa ũtinda ũkĩaria igũrũ rĩa mũtumia waku no ũmuohe na mĩario ĩyo. Ũngĩtũra wĩtaga mũtumia waku maraya, no akauma nja ya kĩhiko. Ũrakĩmuoha na ciugo icio na wĩna authority igũrũ rĩake. Na nĩ ma tondũ ndeto icio nĩ tũciarĩtio na thĩinĩ wa Testimony Monday, ũgakora mũndũ etirwo kiugo na kĩmũhanĩkĩire na kĩmũtiĩte mũno, gĩkang'ang'ana kuma thĩinĩ, gĩkaregera thĩinĩ tondũ nĩ etirwo kiugo kĩu. That's it. Baruthi ndikatũkũmera magoka kĩrĩa rĩu Friday. Ngwĩciria rĩu tũcemanie haha Friday. Kĩatũke haha Friday. Kĩatũkarĩke Friday. First Peter verse hana ng'ang'a ũroria. Oh, chapter 3, tũgwe chapter 3 from verse number 5. We no thoma verse 7 nĩyo key. Ĩyo nĩ ũkwenda mũndũ amĩhighlight amĩkĩre status. By the way, ĩyo nĩ ya bata mũno. Mahoya maku no marigĩrĩrio nĩ kwaga gũtĩĩa mũtumia. Ndakwĩra rĩu haha atumia bonga points nĩ magĩa. Rĩu maroria maũndũ macio mangĩ nĩ maigana? Manana. Twarie merĩ tu. Mangĩ manana. Mangĩ manana. Maroria Ngai nĩ gũgakinya Friday. Na ndũkariganĩrwo naho hau. Tũrĩ na matumia. Oh, no tũrakoma matumia. Makĩrĩ mathuri. Nĩ kĩrũgo tũhutĩtie athuri mũno. Twoka wa atumia rĩ. Oi. Nĩkuo kwĩna ũhoro. Nĩkuo. Tũgakĩra mũtumia. Ndũgakue mũthuri waku tarĩ baba wanyu. Atũrĩa baba wanyu agwĩkagĩra. Wĩciragie blank. Point blank. Okay, ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Na thank you mũno kũrĩ atũrũmĩrĩri aitũ othe. We are so thankful. Mwathani tũragũtĩa tũragũcokeria ngatho tondũ andũ aya matũrũmĩrĩra. Rũgamia ihiko ciao mwathani. Arĩa marenda kũhikania mwathani matongorie. Arĩa mũthamaki wa thaa ici kwĩna maũndũ maragerera. Angĩ nĩ maũndũ ma biacara, angĩ mũthamaki marabatara favor, mahe favor. Angĩ mũthamaki marabatara mbeca, mahe idea no mahe mbeca. Ndatangatha mũthamaki matũrĩkanie kũrĩa guothe marabatara gũtũrĩkania. Arĩa mena mbara mataramenya ũrĩa ihana, marũĩrĩre no mahotanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo tũhana twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra? 0726 511 792. 0726 511 792.